Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana. Kiririria tukorwo tukiarihwo igie gukiririria na ngerekano twinacio nyingi muno cia andu aria makiririirie thiini wa maandiko na maundu manene maria Ngai amekiire. Tondu maita maingi Ngai akwirira undu muna handu hondu ucio kuhanika kuonekanaga moritu kihukanio na maundu magukuonithia undu ucio ndukahanika. Ira twarora uhoro wa Yusufu werirwo ni Ngai kana akigia na iroto cia maundu manene maria Ngai akamwikira. Nie ni Ngai namagirwo ni andu makihoya. Nie ni Ngai namagirwo ni andu ndi munene niwe ucio akiona brother ciake na aciari ake makimuinamirira no ti kumuinamira mamuinamirire ni kumwendia mamwendirie ta ngombo. Kuririkana horo wa rwimbo twainaga kana ino muthenya wa umuthi. Yusufu niendirio ni ihĩĩ cia nyina agatuĩke ngombo Misiri makĩra ithe wao ũira wa maheni mũrũguo nĩaritwo nĩ nyamũ. Rwimbo twainaga rwa kwendio kwa Yusufu na mwaitu turaigua ta twendetio twi kuraihu muno na cioneki iria Ngai atuheire. No reke ngwire Ngai wa kĩoneki ona ũngĩgera maĩ-inĩ kana ũgere mwaki-inĩ kana ũgere werũ-inĩ Ngai no akahingia kĩoneki kĩrĩa akũheire ũngĩtuĩka wa gũkirĩrĩria ũngĩmũthingata na ndũgetĩkĩre gũkua ngoro. Mũthĩ rĩrĩa tuone ũhoro wa mwanake ũngĩ wetagwo Daudi. Daudi nĩwe wandĩkire Psalms 23 na nĩho oigaga atĩ ona ingĩtuĩkanĩria mũkuru ndumata ya gĩkuũ. Tondu Daudi rĩrĩa aitĩirio maguta nĩ Samueli mũnabii athi agatuĩke mũthamaki ti bodyguard ciagĩire na ngari cia kũmũthiũrũrũkĩria aingĩrire mathĩna-inĩ. Nĩ agakinyire handũ aige haiya ũũ nĩguo thamaki ũkoragwo hana ndaitĩrĩrio maguta ndĩ kamwana kanini no rĩu handũ ha kuona ũthamaki ndĩrona mathĩna ruo na mĩnyamaro agĩtuĩka mũndũ wa kũũra kwao akomage marima na ngurunga akĩhitha ndakoragwo nĩ Saũlũ. Nĩ angĩakinyire handũ eyũrie kĩoneki kĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai gĩa gũitĩrĩrio maguta no gĩkahinga ũrĩa mwaitu mareyũria. Kwĩna maũndũ manene Ngai akwĩrĩire nĩ agagwĩkĩra wĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru kana wĩ mũciĩ nĩ ũrabutirwo wĩra kĩhiko gĩaku nĩ kĩratharara ũgakinya handũ karigwo Mwathani nĩ ndakũiguire kana nĩ kwĩyarithia weyarithagia. Ndĩ haha ngũmĩrĩrie na my brother na my sister ngwĩre atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku no ngĩaga gũkua ngoro ũndũ ũrĩa akwĩrĩire nĩ akawĩka. Daudi nĩ ũcio nĩ anyarirwo nĩ Saũlũ agĩkinya handũ akĩandĩka Psalms 23 mũraini wa kana ugaga ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru ũrĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ hũru ingĩtigĩra nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ ndiarĩ waku ona mũthĩgi waku nĩ cihoreragia. Nĩ Daudi ũraria ũũ nĩ akinyire handũ onaga ta Saũlũ angĩmũraga ona hĩndĩ mũna igire nĩ ndĩrona rĩu Saũlũ ahota kũnjũraga reke njũrĩre kwa Afilisti. Agathiĩ kĩhinga magatũngana na Saũlũ kũndũ angĩmũhĩmbĩria no Ngai akamũhonokia. Agathiĩ akehitha itũũra andũ makera Saũlũ Daudi gũkũ Saũlũ agĩũka kũninda itũũra rĩu Ngai akamũhonokia. Saũlũ akaheo information agathiĩ kũndũ kũngĩ. My brother na my sister Daudi nĩ amenyaga ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku ngũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Ndiramenya ngatuĩka mũthamaki rĩ nĩ ndĩramenya ndaitĩrĩirio maguta na ndĩramenya anointing ya Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa no ndiũĩ ũndũ ũcio ũkahinga rĩ. Ngũthiĩ na mbere kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai na ndĩna ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku nĩ ekũhingia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai akwĩrĩire? Nĩ dream ĩrĩkũ warĩ nayo na nĩ wonaga ũndũ ũcio nĩ ũkahinga? Ndũgateanĩrie kĩroto gĩaku, ndũgateanĩrie dream yaku, ndũgateanĩrie mwĩhoko waku. Ngai ũrĩa wakwĩrĩire nĩ mwĩhokeku nĩ ahingagia maũndũ marĩa erĩra ciana ciake. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, thiĩ na mbere kũmũthingata ta Daudi agĩthiĩ na mbere. Ndamenyaga ngatuĩka mũthamaki rĩ. Daudi ndarĩ na hinya wa gwĩtua mũthamaki onokorwo arĩ mũitĩrĩrie maguta. Nĩ Ngai wamũitĩrĩirie maguta na nĩ Ngai ũkamũtua mũthamaki. Na hĩndĩ ĩmwe ya mĩthenya tondũ gũtirĩ thĩna ũtũraga Saũlũ agĩkua
na andũ nĩo mamathire Daudi nĩgetha mamũtue mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aharĩria magwethe na nĩgetha kĩoneki na kĩroto kĩrĩa Ngai akũheire gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra na gĩa kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndũgakue ngoro, thingata mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũrĩ wika. Ngai ũrĩa ũtarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũthia arĩ hamwe nawe, nĩegũgũteithia. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, gũtũririkania atĩ ona rĩrĩa tũrahĩtũkĩra hatĩka-inĩ tũtikoragwo tũrĩ aika, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ririkana my brother na my sister, no njage kũmenya marahĩtũkĩra maũndũ marĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ maratũngana namo. No kiugo gĩaku kĩratwĩra kũrĩa guothe tũrahĩtũkĩra, Mwathani mũthingu ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũteithagia. Tũhe ngoro ya gũkirĩrĩria, no tũhe ngoro ya gũthingata, ya gũgũcũthĩrĩria, tondũ maũndũ marĩa watwĩrire nĩ ũkahingia, nĩ ũrĩ na hinya wa kũmahingia. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamanĩra kũrĩ we, ũmarĩithie matigano meke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngũya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa support yaku, thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Kirĩrĩria, ona ũkĩhĩtũkĩra kũndũ na tarĩ gĩkuũ, near misses, Ngai arĩ hamwe nawe na nĩ egũgũteithia. Wĩ mũrathime, Ngai agwĩke wega. Asante sana. Thank you.